ndegero ni indo horo muthaka na andore moyo horo wa airetu aya ri ni ritu enyihia to gutwa Faith Chemngetich Kipyegon uyu queen wa 1500 na nerenda gutengera ihenya ria 5000 ageire kana gake gakairetu 2018 tene atengeri tu magiagire ciana ni magiga ni mariki horo wa gucoka kiharo no agire kana na agicoka kiharo riu nona na ni arata nona uyu wina nona uyu retwo Kipyegon na Chebet riu megutengera ihenya ria mita 5000 maria na maraigire atiriri tondu uyu ni muru uyu ndari itheru uyu Chebet uyu ndari itheru gwakinya ni 5000 na 10,000 na riu marera na gatiriri ona twatengera ri uri kuhota to ni mukenya ri enda tuli aratari tutikoigwa uru neguo so gutiri henya ri gukona na kiria tariu ya gira na madona makigeta bururi turu twe na baigere dhahabu inya silver emwe na ruthuku igere that's a very good thing na tukamendera wega magithi na mbere na maundu macio kana kurirukia federa ya bururi kuria bururi wa Japan tikaudu kahuthu ene korogwe world champion washinde ihenya riri ukorogwe we world champion ti ikino champion ti kirea ti magumu you are the world champion yes na reke tutige kuona kaundu gatari kahuthu tondu gitwa wenyerie gucindaga ri tukona atari kaundu tawitanyene ni mahotire gold imwe ya marathon na nijue kwao kwina maundu manene muno watafanya sherehe watoto wa Swahilini watabeba wali kwenye mashati na mashavu yatamimina haya ndeto cio ngihari rugongo cio tetire uga atiriri mawaziri ma thirikari nene ni mareka campaign cia githurano gya 2027 na matiagire uko magikoguo magire uko mewira magitungatira mukenya murihi wa igoti no ni gukora mawaziri ma thirikari nene marathi makiraga ando tu tam gazeti ya the Standard na by the gazeti ya the Standard ina story gwenda bado tumirikerie tigaru ino ya Shylock tondu ya Shylock no yekirirwo ritu tabe tumere horo wa Shylock roti kandu ni makombete muno mbeca kana makaga gwa gukomba fegi yakoro itira kombithia andu magathie gukomba bia kwi andu metagwo Shylock wakomba gwa Shylock ni waigirira thina andu ngere maritie na gazeti ino marauga uria matahetwo indo ciao uria mundu agaga nginya kuria ukaria muthenya umwe age makagia na gitangiko kia meciria age ona makeruta muoyo ni tondu wa mathina maria maragererio kana maratungio ni Shylock ndona haha ati maroni maria andu moete kuria mafengine na makaremwo ni kuriha marahura ciringi bilioni 697 ndina muruti mwira wa thirikari arauga atiriri mushara wake ukinyaga etagwo tamasi witu etagwo masi jeri arauga my salary is gone before I even receive it mushara wako thiragira gitingeini I'm just taking one loan to pay another jagaro lumwe ngari haruria rungi it's a living nightmare ni gitakiroto kiuru ni muturire wa kiroto kiuru they threaten you makuhuragira na ni urwaigwa mekaga mundu they call your friends makahuria ginya rataku they have no mercy etagwo mercy na aria maramuhuria matire mercy imagine mathina maingi muno andu mageragira ni undu wa guthikuya mathire kana maruni kura gwa Shylock undu ucio ngwikiriwo gatheti-ini no kamwe na ningwenda kurora na ningwenda mwithikiriria tuthikiririe ri we gatheti-ini ya the Standard kuratuika atiriri nita andu amung'ethaniro ri maraheire thirikari kana mwena wa UDA through pass githurano-ini kia kirathie mbere north aya tondu kuratuika atiriri na ni gatheti yarikite tinie na ningwenda kuigwa woni wa mwiroreria ati mundu wetwo Newton Karisha korona kiama kia DEP kia mbas gitawatia DEP kiria kiretwo murungi ni kia muingiririe gutuika MCA wa kundu gwitagwo atiriri wa kundu gwitagwo Momiji kumbe ndarakoretwo anena report ire wagire kunena bunge ya county ati ni uratiga wira kahinde ni gathi ku 6 days before githurano okay igwe the opposition may have unwittingly given tathie page 4 mwiroreri nigetha mwiroreri one to tuguca tulikirie ndeto ici wega nigetha tuigue ginya woni wake page 4 ya gatheti ya the Standard questions emerge on the eligibility of opposition candidate in by election shirani cijia kuria atiriri mundu ni akarugama na getikirio kurugama tondu he watho ugite ati mundu no ginya neane na kurati katiriri Kariuki's eligibility on DCP Democratic Party candidate was put in doubt yesterday. Tukafikira maundu macio me gatheti-ini ya the Standard itokageria kuigwa woni wa mwiroreri ati nokoro hihi mwena wa mung'ethaniro mwikireni wa maundu uranengereire thirikari kana mwena wa UDA gitio ro uguo yagio muno mwiroreri karibu sana 2248
nĩ namba itũ ya SMS angĩkorwo wĩ gũkũ Kenya angĩkorwo wĩ diaspora mwĩtĩkĩrie kũhũthĩra kawaru. Asante. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Bũrũri rĩu ũrũgamĩire namba 2 mũrũgamo-inĩ wa ngoga macindano-inĩ ma mahenya ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Thahabu ya ica ikuhĩ na ya kana ĩkiuma kũrĩ Faith Cherotich ihenya rĩa mita 3,000 kũrũga maĩ na ngerwa na tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mũgũre wa Karũirũ. Cherotich of Kenya, the youngest ever medalist in the World Championship steeplechase in Budapest, is going to be the winner here in Tokyo. She's run away with it. 8:51, phenomenal from Faith Cherotich. Winfred Yarvi. Faith Cherotich ngogeno yake ya thahabu riu gikinyithia ngoga 4 cia thahabu iria bũrũri ũmathĩte macindano-inĩ maya. Faith no ũrĩa gwa kahinda karaya riu makoretwo magĩtindĩkana na mũrunawe mũcerero wa bũrũri agathamĩra bũrũri-inĩ wa Berlin. Winfred Yarvi mambĩkire ihenya oro wega ahithĩte kandi ciake. Ihenya-inĩ oro rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩkĩona mũteng'eri kuma Uganda Peruth Chemtai akĩgwa na kũremwo gwĩtiria marũrũ ma aruna ake. Faith akirekereria Yarvi kũmũtongoria nginyagia ngengere ya mũthigũko wa mũthia ya hũrwo. Faith Cherotich rungu rwa ndagĩka 13 sekondi 51.59 ihinda rĩega makĩria macindano-inĩ maya ongerera ngoga ya thahabu kĩondo-inĩ gĩa bũrũri. It's my first time to be a world champion. Last time I was a bronze medalist in the world championship and it's my second world champion. And I'm so happy I've been progress good. My progress has been good since I joined senior category and from bronze to gold. Yeah, what an amazing. Thank God, yeah. Nake Ronald Cheruiyot ahota kumatha ya ruthuku ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 akũrĩa mũrunawe na njorua ihinda iraya Timothy Cheruiyot aremereirwo kũrĩkia gatagatĩ-inĩ ka ateng'eri a mbere atatũ. I really thank God. The base was too slow, so I stay in the middle until the last 200. Nikaweza kusprint the last 200 meters. So nashukuru Mungu nimekuja position 3. Riu Kenya ĩrĩ na ngoga 7 inya irĩ cia thahabu fedha 1 na ruthuku 2. USA nĩo marĩ mbere na mũigana wa ngoga 10. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV njĩtagwo Mũgũre wa Karũirũ. Nega mũno Mũgũre wa Karũirũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mĩaka 3 thutha wake kũingĩra wabici, MCA wa wodi ya Gĩthũrai Dionysius Mwangi wa Waithĩra nĩ andĩkĩte marũa ma gũtiga wĩra. Hamwe na itũmi iria Mwangi aheanĩte cia gũtiga wĩra nĩ ene kandarathi citiganĩte kũrĩhwo na no gũtirĩ wĩra marutĩte kandarathi iria ciaheanirwo gatagatĩ ka mwaka wa 2018 na 2020. Gĩcimo Joseph nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũrũmĩrĩra marũa marĩa andĩkĩire spika wa bunge ya kaunti ya Nairobi, MCA wa wodi ya Gĩthũrai Dionysius Mwangi wa Waithĩra aheanĩte notithi ya gũgatiga wĩra mweri wa 11 mwaka ũyũ. Na ciugo ciake marũa-inĩ maya marĩa twamũkĩrĩte augĩte niĩ Dionysius Mwangi wa Waithĩra namba ya kĩbandĩ 2258-672 nĩneanĩte marũa ma gũtiga wĩra ta MCA wa wodi ya Gĩthũrai kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Marũa maya mathiĩte na mbere na kuheana imwe cia itũmi ciake cia gũtiga wĩra arĩa nĩ hamwe na gũthũka gwa barabara imwe ta barabara ya gwa Cibũ, Rũriĩ Powerline, Chiro, Mũkoe, Kwete na barabara ya Kĩrigo. Gũtiganĩrio gwa thibitarĩ wa Gĩthũrai level 3, kĩĩranĩro gĩa gwakĩrwo kĩharo gĩa Gĩthũrai kwaga gũkinyanĩrio, kwaga kwamũkĩra riboti cia bata arĩ ta mũtongoria. Ningĩ no athiĩte na mbere na gũtarĩria riboti cia kũmakania cia ene kandarathi marĩhĩtwo mamilioni ma mbeca arĩa nĩ hamwe na waki wa barabara ya Mbuta na Kĩrigo na mũigana wa ciringi milioni 4,955,865 kandarathi na beki heano na yaheanirwo mwaka wa 2018 na 2019.
Ningĩ waki wa barabara ya Duruma, Chiro, Mwafrika Ridge, PCA, Achievers, Lifro, Stima Maendeleo gatagati ga barabara ingĩ citũmĩrĩte milioni 12,941,754 na ningĩ makaheana kandrathi namba barabara iria ciahereirwo mbia gatagati ka mwaka wa 2019 na 2020 ona gũtuĩka citiakirwo werũ. Akiaria Mwangi uria wacagũrĩtwo na kĩama kĩa UDA mwaka wa 2022 augĩte ndekwĩrorera rĩngĩ thirikari ĩtararũmbũiya aikari a Gĩthũrai na no ciĩranĩro kũrĩa andĩkĩte akiuga atĩ kuona ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo ndũramũrĩka na gwethera kĩhonia mathĩna ma aikari a Gĩthũrai ndamwĩhoya mwĩtĩkĩre itua rĩrĩ na ngacokia ngatho nĩ kahinda karĩa tũkoretwo na inyuĩ. Kĩũria kĩnene kũrĩ aikari a Gĩthũrai nĩ atĩ angĩkorwo Mwangi wa Ithera nĩ agĩte gũthikĩrĩrio nĩ thirikari ũndũ ũmwe na kĩama kĩa UDA arĩa mamũigire thirikari no ũkũmahonokia. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩwega mũno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkĩrĩrwo hani tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ atĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kana mĩtĩrinĩ ya gĩthomo kia muthingi etagwo Julius Bitok ni arahithuririe ati kuri na makiria ma arutwo 500 50 a maigire thukuru cia secondary kundu gutiganite guku bururi-ini icio tukumenyithio ni mundu gwitwo Mwangi wa Maina twacokereria marorera ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inooro rucini. Hamaretwa makwa ni Hana Wangu kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikaranĩrio mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi kana mĩcirinĩ ya gĩthomo kĩa mũthingi Julius Bitok ni ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na makiria ma arutwo 50,000 a maigĩrĩra na nĩ thukuru-inĩ cia secondary gũkũ gũtiganĩte gũkũ Nairobi gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo aya ma maigĩrĩra makoretwo makĩamũkĩra igai rĩa ciringi 15,000 o tamu iria igayagĩrwo arutwo na igatũmwo mathukuru-inĩ nĩ thirikari na ũhoro tũramenyithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina. Uthurimi wa arutwo thukuru-inĩ cia secondary guothe bũrũri-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo nĩ ũhithũrĩtie ungumania mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mathukuru ma maigĩrĩra na arutwo a maigĩrĩra makoretwo makĩamũkĩra mabilioni ma mbeca. You are welcome to our meeting. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi Julius Bitok ũrĩa wĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo atarĩria uthurimi ũrĩa ũtabanĩtio gũkinyĩria rĩu thukuru-inĩ 17,000 uhithũrĩtie makiri ma arutwo a maigĩrĩra mathukuru-inĩ matiganĩte kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. We have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far
and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall unearth many other things. Uthurimi wa arutwo utanyitwo gutavanio thukuru-ini ciothe cia secondary guothe bururi-ini. Thukuru iria irugameire 32,000. What are you doing to the officers? The field officers or the officers who actually allowed this malpractice? I know you are new in the sector. What are you doing to the field officers? Especially the sub-county directors, the senior directors in the ministry, and the officers, even those who transmitted the money to these people. PS, you are doing the right thing. What are you doing to these individuals? They need to answer. As to what decision we are going to do with the data, I think it will be very consultative with the stakeholders. But so far, in secondary, we have discovered that the numbers are not agreeing, so to speak. There are quite a number of students who have been put in secondary. Uthuthuria uyu wonanitie mabilioni ma mbeca makoretwo makiurira marihini ma arutwo aya amaigirira. Orere thirikari ikoretwo igiteta gutiri na mbeca cia kuigana cia kurugamirira githomo. Na arutwo aingi makaga fithi makihocia uteithio wa basari. By the end of the exercise, which we expect to come to the end this week, we shall be having very clean data of how many students we have in our secondary schools, how many students do we have in our primary schools, how many students we have in our junior schools. Hamwe na uguo abunge marenda ministry ya githomo irekereria mathukuru ma maigirira maria mareketie kuhithurio. How far are you in this issue of trying to get to the bottom of the right schools and to the right students? How many students have you gotten so far? In the schools, verification of schools, have you found where capitation has gone to non-existent school up to now? We have not been able to, I cannot clearly confirm or deny the fact that there could be schools because we are still dealing with a lot of data. Kiuria kinene ni no gukua mutharafa wa wanangi na uishi wa mbeca cia muingi. Ngiribotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na wa Mwangi kana Mwangi wa Maina ni atiri ha mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara cia rucini. Mohoro mangi ko mukira ona cia datha ithano hindi ya tabarira ya uge waku ino rerorera itagwo Inoro rucini. Na Inoro rucini gukagira muthenya wothe wa Monday nginya Friday kana wa mabirio nginya wa gatano kwambiria thinacara nginyagia thaa 3 cia rucini tena kama gwa kagetheri tonjoroga wa githinyi muri Western wa komboga geithika muno murito mashamizi geithika muno ihare gekomba na ni ukirete muno wanyaki wara tiri ndakuona uraiga geithiria wa munyu wa washira wa munyu wa washira ariko ria kibo hari areri ni wanyeki wa ratiri tamba ya kuria mukuru ine geithika muno muthuri mugwitwo wa ratiri Rose W Joroga no winite rwimbo kama eko inaga na ndagutumira uyu ni mundu gwitwa Monica Karibangi South. Thank you muno na Florence wa Power ni ndona no andumira rwimbo ni gutumira kama nigetha ruthikiririe kahora rwini to mundu gwitwa Rose Joroge. Mundu gwitwa Bishop Mwai mwena Apostle Kiongo Muhera Jesus wina ni mwaga ithio. Haya mundu gacoka kanjira geithĩria ni Dr Paul Kipshara njira geithĩria ni akena muno ni undu wa rucini geithĩka muno mundu gwitwa Dr Paul Kipshara na ndatumitwo kuri ni kama ndirakinya kiria ndumire ni gugukinyiria Wajiro wagatahi geithĩka muno na ugethirie andu arĩa muthiana o kanitha kuria Zimmerman makiria andu a PCEA na njira we muthirito koguo e mundu wa Ngiro D koguo athirito nawe na andu a Ngiro D geithĩkai ni ndakuona uria uraiga mundu gwitwo Wajiro wagatahi kimondo kia mire geithĩka muno uraiga Kilifi no heho ona guku kwina heho by brother wajuje geithĩka muno ikuria githĩka no ranjira ati tumukumia Yesu Kristo gakwira tumukumia hindi ciothe kwa githiro Kamau na twikirire hinya wa Ngai tuigue tukirie na hinya wa kwa hinya wa Ngai twetere tuigue magatheti ngirikiriria rekethi haria YouTube channel itu ya Inoro TV haria tukoragwo twi live every day in the morning. Gideon Maina geithĩka Hosana waku tusigeithĩka Smile Queen geithĩka muno mundu gwitwo Dan Wado Chic Justin Dondo Wado wa Muruka Periga Kai Nixon Bro Adugire mundu gwitwo Nionate 2021 na mundu gwitwo Kikiwapu Nionate na Kikiwapu na mundu turuta nake wira guku kwa gwitagwo Karago-ini etagwo Shiro wa Munyeki na mundu ngio gwitwo Mwalimu Mushwe mukorogwo me mashabiki ma timu etagwo Chelsea na menya wira ni marathie kule gwitagwo Bavaria maratha ka ngucini ya Champions League na ndona niwe wandika tulipigwa haya niwe waiga uguo haya mundu gwitwo githika yo cha Chelsea mundu gwitwo kama wa speaker na mundu gwitwo and Georges na Githambo the Mango Farmer inyuothe geithikai haria kugerera YouTube channel itu ya Inoro TV kama jithikiria hene ndumiriri ya mashikage guikiria kuri mundu gwitwo Lois Kim ni umwe uria muini Lois Kim boinire
nä matigätwo nä baba wao. Oh, pole sana. Mr. Githuku. Pole sana må ndå gä twolo iski må ndå kå igua ndå mä rä no amå kinyärie. Pole sana nä tå kå nyitanä nake. Nä pole sana. Ndå amå menya. Må no. Lois Jerry wa Githuku no andå mamwä Lois Kim. Ndike mwe må no ti wa kå rä a kä ambu. Nä kwonä katika nä gä kå yå no nä area no account ya Kiambu. Yes. Pole sana. Nä atigätwo nä baba wao Mr. Githuku. Naguo rĩu rĩ muthuri mwĩkindĩrĩku arĩ haha agĩtũcokia ũmũthĩ nĩ Thursday by the way. Down memory lane nĩ mũthenya wa Sunday gogoyo muthuri mwĩkindĩrĩku muthuri mwĩkindĩrĩku agĩgũcokia down memory lane rĩu nĩwe wĩthakagĩra kau nĩ wega wa kũrĩa rĩndiũ-inĩ rĩ nĩ mũkoragwo na ũrĩa wothe mũndũ angĩenda kĩndũ gĩothe ũkwenda gũthaka nĩwe wĩthakagĩra kũrĩa rĩndiũ-inĩ kwĩ wĩyathi mũingĩ ti ta gũkũ kwa macenjerũ kũrĩa nĩwe wĩkagĩra maũndũ mothe gũkũ mtoto wa mhadhiri nĩ wĩragwo tokeni gũkũ nĩ wĩragwo soma message uliza hii swali hapana kũrĩa nĩ kwĩyatha no nĩ wega tondũ guothe nĩ wĩra tũraruta ndamũkĩra ngeithia acio mangeithia nĩ ndacigua na ndakena kwanja ũcio nĩ wanjunje wajunje wa Gĩthĩga ndageithĩka mũno shabiki witũ mũno wega asante sana Mr. John Gathige CEO wa Olin Sacco ndarĩ na ũru rũcinĩ nĩ akwenda kũgeithia members na kũmarahũra na mũtindie wega together we prosper umuthi Njoroge by the way rĩ nĩ twageithio mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Martin wa kũrĩa Murang'a Shuttle Martin wa Murang'a Shuttle umuthi Murang'a Shuttle rĩ na nĩ eroreri aitũ mũno rĩ na thikĩrĩria aitũ rĩ nĩ marathiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ gũkũngũĩra na makahe gũkũngũĩra customers ao na ndiramagweta tondũ nĩ customers aitũ mũno Murang'a Shuttle umuthi megũkorwo magĩkua to pass of free mũndũ na kamũrigo kamũrigo mũthige gũkua free kuma Murang'a gũka Nairobi rĩ ona kuma Nairobi gũthiĩ Murang'a rĩ Murang'a Shuttle umuthi megũkorwo magĩcokeria andũ ao ngatho na njĩra ũgithĩ ti ũndũ mwega ũcio nĩ ũndũ mwega good message ĩyo ĩngĩ kana ngeithi icio ingĩ ciauma kũrĩ mũrata witũ mũno wa kũrara net etagwo Dr. Kamau Alanet Kamau na ti ndagĩtarĩ wa andũ nĩ veterinary nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ na ĩtwa watare mũndũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩithi mũno mũtikare thĩ nake wone na gwĩkĩre nginya mathabu mũno nginya mairio mwako ũratanya kĩ ũguo maũndũ mau mothe nĩ ngũmwetha thengio mũno reke nguthũke diaspora tondũ nĩ ngugĩte kawaru nĩ gakũ nĩ ka diaspora na Shirũ wa Mĩharatĩ rĩ nĩ kwenda kũgeithia nĩ sister yake kana brother yake kũrĩa Botswana Botswana nĩ diaspora Botswana ona Njoroge nĩ diaspora njigua nĩ bũrũri mwega mũno kwanja the capital city yao ndĩgĩtwo Gaborone ti Gaborone go pronounce ni Gaborone nĩ bũrũri mwega no nĩ mũno menyagĩra mũno kũu tondũ no kũrĩ kĩrĩa kamũrimũ gaka nĩ kaingĩ kũu kuna Swaziland mũndũ kwenda menyerere gĩtwo Swaziland gwetwo Eswatini kamũrimũ gaka nĩ kaingĩ kũu Kamau geithĩ kana geithia Njoroge na andũ agwitũ Gĩthũngũri kĩa Wairera ndageithĩka wothe na baba Pastor Njoroge wa Heroes of Faith arĩ kũrĩa Gĩthĩga ũrĩa watũma message ĩno rĩ thimũ irauga United States rĩtwa nĩ arega kuga nĩ rĩrĩkũ no aretwo Black Boy Black Boy arĩ kũrĩa United States anjĩra ngũgeithie na ngeithia andũ akwa Gĩthũngũri kĩa Wairera na baba Pastor Njoroge na wa Heroes of Faith kũrĩa Gĩthĩga thengiũ mũno Black Boy nĩ thina cara na nuthu kwenda atĩa hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũthiĩ break nĩgetha cokererie na magathĩti nĩguo no mũthĩ ngwenda tũtwarwo break nĩ andũ aikari a itũra rĩtagwo rĩrĩ Karimasi kũu nĩkũ nĩ kũrĩa Nyandarua kũndũ gĩtagwo Karau Karimasi agĩkorwo nĩ ũgeragĩra Karimasi na kwanyu nĩ Karimasi nĩ kai na good morning nĩ matatwara break na gavana wa kũndũ kwetagwo Keria Badilisha rĩ nĩ eroragĩra Inoro mũno rũcinĩ by the way ageithĩkĩre hau na wagweta gavana ndarikana ndĩna ngeithi ciaku cikarĩte ũguo hĩndĩ na tembea rokete George na tembea rokete haha mũciĩ mũnene witũ gũkũ sister itũ ngũrũ itagwo Citizen ajirie salimeire jamaa yangu Kamau na ndũkũnjĩra
Wandera ndariganirwo ndirarikanire hwai hau hena faini habari githinji ndio mwana mzuri sana ile jamaa yangu kama uiko ndio hata akone onea salimia yeye sana asante governor natembea ndio kukaibia hizo salamu nimezipokea asante sana governor jambo ya AUS ile ni etagwo Kigunyo ni Kigunyo AUS ucio wagithani ya Githunguri Wairera Githunguri kia Wairera kia Wairera ni ku Githiga kire kia Wairera ndigwa atwara ndakirora kuria tano kuria gaithania ugaithia andu agwitu Githunguri kia Wairera guothe na baba pastor Njoroge Heroes of Faith Githiga nikio ndaigwa ritwa Githiga ningo gwita ritwa Githiga etagwo Kigunyo one na ritwa riega muno riu tikariganira Kigunyo we US gaithika Jito Paul Waiganjo hihi nwe kuma tauni-ini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugunda-ini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka deposit ni 50 balance uri hena meri 6 oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamaki na milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200 kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077 rauto share Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM na ungienda rugambi rwa rwimbo ruru thiini wa thimu yaku hihinya *812*790 no kiririkane Inoro ni muci wa ini yothe urenda minyone kana ni CCTV cia guku utake mundu wa bata hiyo useless uthio kamurehe we twi hamwe uhoro-ini uyu babe ndirenda ukue murigo uyu wika anjirire ni mukuru muno gwitu baba no riria ndarigire kuruta ndanire anjirire ni akunjuraga uge waku oyo ni uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo thaa imwe tigeti ndeka 25 wa githĩnji ire kama unya mutoto ni tutambaga ri witigirite ki Kibu ti kiega ndatambĩtwo nĩ ciĩmbu twagikagia nginya Kibu ndigetekera ni Kibu ndietigirite ni kwanja gĩchongi mũno kĩo gĩko kĩhano kĩhana kĩna rũhĩa one ni gĩtingĩmakia Kibu na nyoka ndirĩ guoya wayo na Kibu ni ndĩ guoya wa rĩrĩ kĩgunyũ kĩa mbara kĩgunyũ kĩa mbara nĩ ũrari kĩgunyũ kĩa mbara to nĩ ndekĩra mũbuto korwo kĩna kũu thĩinĩ kuma ndio we ngatwa mata thingani gĩkĩambata kĩgunyũ kĩa mbara nĩ wakĩu gĩkĩambata we tuthie ngathĩti-inĩ Daily Nation tukamenya ngathĩti ya rĩrĩ nja ndaigua nderithio
no we kana nyoka ndugwe thithi mukago ndia ndanya mucio ni riu ndio rinyitwo ni DCI uhititie ri urigwo karumu kena nyoka hea ni horo bao ndagetekera bao no murata wakwa kwa kia bururi ndagetekera iwe kota nditigite kigunyo no igiro magunyo hau ningi anyway tuthie gatheti ratwira atiriri tukenete muno ni ire uri uhoro mwega ungirora bica ino ni a Kenya ni a Kenya aitu na nikenda kuria wega mathako matiroraga ukabira taruko hande siasa mararugama ni ungeigwa cigo cia ukabira othe ana ni mwena umwe yes no riu aya thaici matire kuria Tokyo ni tondu wa icio me kuria Tokyo gucindanira bururi witu na ni mekite wega anio macindite thahabu nginyagia riu na tukwambira no wi mbere uretwo Paris Jepchirchir acindire ihenya ria marathon ria airetu muthenya wa negucia ni Sunday twina wa keri witagwo Faith Kipyegon andu mamwiche Ngetich na etagwo riri the smiling the smiling queen queens of the tribe lekegwire to ria mutuo tondu ni mutu eritwa mwenyage hindi akoretwo guo etagwo riri the smiling destroyer the smiling destroyer etagwo Faith Chemngetich Kipyegon na undu wa mbere wake wa mwanya ni atiriri andu ni monete gukura gwake kuma riria njiriirie mahenya maria matengeragwo ma cross country guku Nairobi tondu nda to mukabaga mena kaire tugetagwo Masecherono maria nini hau ni ho ambiriirie ucio ambiriirie from scratch andu ni mamui na ria moi horo mathako ni moi rugano rwake ni rise to the stardom dena Beatrice Chebet ni murata we woyu na mendugo muno taru na ni megukora magishinda ni ihenya ria mita 5,000 Chebet ni world champion na Olympic champion we ihenya ria mita 10,000 neguo dena Faith Cherotich ni mwiritu munini muno no ameka 21 dara arahotire ando meguma muno muthenya wa ira agishinda ihenya riri ria steeplechase na totoragia na ndigiro ya ihenya riri toragia na mundu gwitwo wa Ng'ondu thiri Charles wa Ng'ondu na kiathire America ni undu wa mahenya mundu wa mahenya aranjiraga gikorwo he mundu uhotete kuiga low profile na ndari maundu tukutuku ni Faith Cherotich no na ndore utakamaigwa na kuona scandal na kuthutha na kuke wira yake ni gu concentrate mahenya-ini na ni mundu we discipline ya iguru muno neguo riu othe mari ana matuhotire o mundu thahabu koguo riu twina thahabu 4 twina silver 1 tuthie back page nigetha tuonio uria ihana nigetha tuonio toto itu back page tuonio medo tembo haya Kenya tuna baigire rangi mutune gold 4 silver 1 bronze 2 no menye America tucindite ni tondu wa riri ni tondu wa ukorwo ni thakaga maundu ma indoor games ta kuruga ngerwa guikia tu maundu tu tutikagio ku tondu America ni ona namba 1 ina gold 7 silver 1 bronze 2 megathe yothe goka 10 Kamau ni gwenda gutware o uguo nginya namba 8 ni bururi jirani zetu wako wapi bururi turigainia wina kamwe Tanzania mena wana moja lakini ni dhahabu at least dhahabu moja tu sisi tuna 4 Tanzania wakerekea majirani wa Kenya mna moja muragira nituigana 4 muragira tutoni mwashida marathon nitoigana na tuko na 4 tutigana na 9 haya umuthiri nona hau iguru handikitwo no ici ni gukuhega tukirikiriria getha ngomenyithio umuthiri nikitwo ko tukirora iguru na nikitwo ko tukirora kana no tucinde kindu asante tucoke habeji ya mbere ndayuria atiriri no hihi ndikana kiuria giki gicokerio ni Kiprono tariu mwiritu uretwo Jepchirchir ni kuga ni mwana wa Chirchir ndidamenya muheaniro wa maritwa makwa haya Chebet ni kuga ni mwana wa Bet Cherotich ni kuga ni mwana wa Rotich ndidamenya githero na hena Rotich ni riri taru rona aria metagwo Jerry gucia ni South Rift na ni arugongo no ndimenyaga kana ni akuga ni mwana wao tondu Rotich githeti mundu rume kwi Rotich nona aretwo Cherotich ndugeuri ni mwana wa Rotich mwari wa Rotich no koro aya Chebet ni mwari wa Bet
Tari tugo ngenda kwa muiretu wa ng'ania ri ugaga atiriri tari mujuga Emily Chepchumba lagwani bagiyo yo mune mama lagwani bagiyo bagiyo mtoto wake hiyo muiretu mtoto wake hiyo congratulations koreo ndio kuigwa nyimbo ici ne kuigwa nginya makiingira hari ari herbo mainaga wega muno rwa yo mune rwega na makaheo music andu ni meterio kuona magicoka no tukaira andu icio aitu marathi na mbere na kuriukia federal ya bururi congratulations thank you to the page 4 wagireji mawaziri ma thirikari nene ni marathi na mbere na gwika campaign na matiagirirwo wa mbere matiagirirwo waziri ogwetwo Joyfrey Roko o ni minister wa uruti wa wira wa muingi niguo Joyfrey Roko ri ni akoretwo agikira Leonard Muthende campaign ciagite mbunge kia Mbeere North na ndagirire gwika uguo gite kiu kiari na Roko mbere ya aoetwo ni President Ruto na gutuo minister kuri mweri nyanya mweri uturi wa kenda Roko na ndagireire ni athire kuria Bahati constituency kuria ekire President William Ruto campaign akiugo na githungu if elections are called today tomorrow or the day after will we all vote for President Ruto to finish his 2 terms? Nikiuria roria kiu nikiuria kihana tari ya campaign tiguo toria riweta tuari ni weruko aria ni wandu tamoria acokera na githungu nigetha nyone if elections are called today ithurano cingikwo umuthi tomorrow or the day after rucio kana oke will we all vote for President Ruto to finish his 2 terms? Ithuothe ni tugaikiria Ruto kura arikie terms ciake igiri. Raise your hands and show me that our votes are for President Ruto who has sent me here to serve you on his behalf. Oya imoko na iguru twetikanirie ithuothe ati tugathura Ruto uria undumite guko kumuonia maundu maria twikite handu-ini hake kana kumurutira wira-ini handu hake. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni ndamuona na karaikara gitwiraga ati President Ruto ni abatie gucokio kuo athurwo ria keri na Moses Wetangula ni arari kuria Mount Elgon kuria arerire andu a Bungoma 10 bila break 10 bila Lugara merire break. Lugara merire. 10 bila break Okay. Aracokara na wandu acio maramucokeria 2 term. No igwa ucio ni speaker wa bunge ya bururi ureka campaign ya 10 bila break. Guko gwitu gikuyu-ini ri twina minister William Kabogo na minister Alice Muthoni wa Wahome. Minister ogwetwo Muthoni wa Wahome Njorogeri mweri 16 mweri uturiri niyo arari kuria kwa Okandara no kuo kwa Karanja wa Meki Kandara nako kwa mwalimu Jagoni waziri Alice Wahome Kandara ri na andu marakenete Kandara ndronire amoria kiuria maramwiraga 2 term o amoria makamwira 2 term twe hamwe arauga atiriri ndiguko mucie gutigirira ati ni ndiraruta wira wega kumwira ni ndirarutithania wira wega na President William Ruto na thirikari na mutikaigwa propaganda iria cirerwo ati ndie na hinya thirikari-ini mutidiaragia powerless riu andu maramwira 2 term kama ndina thina riu na rugano ruru tondu kuraringana na mundu ararora emwe no riku taru kwe mawakili mamwe maraiga atiriri there is no conflict between laws and because a cabinet secretary is a political position. Kabio kinya hanini Njoroge kuria nake Kabogo uria roigire. Kabogo araigire atia? Kabogo akorwo minister wake. Wa ICT na maundu matwikaga ithuĩ wĩra ũturutaga. Arari kuria Murang'a na ndio niki Murang'a ka kwina undu. Kwina undu uriuma Murang'a. Kabogo nake waziri Kabogo Murang'a ri araugire gutire watho umagiretie kwaria maundu ma thirikari iria mari. Tondu riri taru waziri agioka aige ni ndireka ona ri ni campaign. Tariu henderia William Kabogo ekuga President William Ruto athurwo ringi ri tondu Kabogo nake ni wa 2 term ri arauga ati na njira nguhi ri ni kwaria ndiraria uhoro wa wathani mwega na mawega ma President Ruto mathie na mbere rumakiri mamwe maraiga atiriri waziri ndagirie gukorwo akiaria maundu ma thirikari kana kwaria tari campaign areka amwe nio maraiga uguo no taru he wakiri uretwo Kibe Mungai Kibe Mungai wakiri Kibe Mungai araiga ati wa Mungai na ni mukwete hau iguru araiga atiriri there is no conflict between laws because a cabinet secretary position is a political position. Yeah, koguo ri hatire watho maunete tondu waziri uyu ri ahetwo wira wa kiuteti ona mumuhei wira ri ni wa guthurwo kiuteti riu tabeyoria tiriri na I want us to be very fair to everyone etiguo tondu niko ria turorania ungandikwo minister
wotangathi tondu wikite journalism ri no thio kage thirikari ndiraruta wira ingiuga uria thirikari irutite wira wega Njoroge ndio we waziri githeti ni woria ingiuga thirikari ni irutite wira wega na mheshimiwa rais ni arutite wira mwega tondu ngithi kuhura thirikari iria ihete wira no ri mundu arahura undu ucio ri ta mundu gwitwo Justin Muturi araiga atiriri there is no question about it. State and public officers do not work for the president, they work to uphold the constitution. Ati we wandikitwo wira we urutagira bururi wira ndurutagira president wahetwo wira ucio ugitire gatiba ya bururi. Use of state power and facilities is to campaign for one candidate is an abuse. Ni mahitia na ni uhuthiri moru wa hinya wa gibũrũri na indo cia bũrũri gwikira campaign mundu umwe. No watho ugite atete tuthome watho ra uthoma ha haria appointed of public officers who wish to participate in politics or support any political party or candidate should resign from their position immediately. Ugo niguo turero ni andu maretwo riri Commission on Administrative Justice gwiciria watho Njoroge utauragwo kurigana na mundu mwena uria akirigwo ndronire by the nowadays kuraringana mundu arahitia kuringana na ka emwe waku kana ndari mwena waku riu handu hena ngucanio ri kaba guthi gotine igotire taure gubati atia tondu ndina wakiri uretwo Clifford Asuna wa igoti nene arauga atiriri watho ucio wakuga public officers mategirwo gukomeka campaign ri watho ucio is vague and is open to varied interpretation gukuringana we mwena uriku ugitaura watho ucio taru ngikoro wainaga rwimbo rwa one term ukuona makehetia angikoro wainaga two term ukuona magika wega. You right. Page 6 yes. Page 6 kora tikatire rigetho tuke headmaster kana deputy ne tuke principal meta principal wa secondary ri no ginyo kora na masters degree ni watho mweru urarehwo wa uri rongerera atiriri ndungithomithia na nduri muthomu no na ndungi kama ndungi ko gutira horo wa githomo na we nduri muthomu ni ukoro uthomete nigetho twire horo wa githomo no rugamire githomo. Now our primary now their deputies will also be required to have a bachelor's degree in education. Makoro na degree ya mbere ya githomo. Tondu kuratika matho wa meru mararehwo ri menda kuongerera kurituhia riri ugakoragwo wi muthomu nigetha greater emphasis on academic qualification, professional development and leadership experience. The requirement for a master's degree is new and will disadvantage many long-serving teachers. Uhoro ucio ni urahurwo muno ni Deputy Secretary General wa kiama gia Kupete etagwo Moses Ntolima arauga atiriri watho uyu urareho ni TSC ri ni ukuhingiriria arimu aingi muno mena experience ya miaka mingi na matungatite miaka mingi aria matari na degree ya keri. How tene degree ya keri ndirari master ari added advantage nigetha mundu atuike deputy kana atuike principal. Turia cia githomo ni tuthie page 7 na arutani ya university mugomo uria magomete ri riu ningi wathukiria ciana iria ingira university maundu mamwe ni marigithagia mekwenda atia tariu murutwo uretwo Gloria Anyango etitwo Maseno University kuria Githumo arauga riu ri riu na arajiria kwendagia tumandathie iru kwanjia kabiacara no menya tariu hinde aremirwo matiragithoma kuria university umenye mwende ya mwarimu kana kwagya na mugomo wa arutani. What happens especially at university mundu ne kahinda gake ka extend go kare eguthomera university ugakoraga atiriri mundu ngiarikira na miaka ena arikia na 5 arikia na 6 no nginya ningi ugeterera course yo rira ira ofo mwarimu ne kiekwo tondu wa goma mwarimu araiga atiriri ne muno gune kwirerwa ciera ne itakinyanagira of empty promises turi anogu ne gutura twiragirwo maundu matakahingio. We will remain on strike until money is in our pockets. To kogoma nginya bia igoka mihuko-ini itu because that is the only language that the government understands. Tondu thirikari iguaga ruthiomi rutu rwa kogoma. Ucio ni muthuri uretwo Maloba Wekesa UASU University of Nairobi chapter secretary. Hau kianda Njoroge ri kwina ciana gutari kana ikoretwo ikiamukira mbeca na gutire ciana 50,000 thini wa thukuru cia muingi mwiroreri ikoretwo igitumirwo mbeca iria muigwa itumagwo cia capitation mbeca icio ciothe ungira ciana 50,000 o mwana umwe 22 na 244 ciroka ciringi bilioni 1 na milioni 100 citumagwo o mwaka ni thirikari kwi macukuru kwi ciana gutari. Ino na ria bilioni nene bilioni ne mbeca nyingi muno ati no bilioni imwe no irihe andu mushara wa 50 andu 22 yes 1 billion Njoroge uyu ni uhoro uyu uhithuritio ni thirikari yo yenyewe tondu ina uthuthuria ireka macukuru-ini mothe nigetha imenye Kenya ikona ciana cigana ni ciana cigana Kenya cie cukuru kumbe kuronekire kwina ciana 50 itomagirwo mbeca na ciana cia secondary peke yake
igwa githio ayange uguo no ithio tuiyaga bururi no menye process mutatara wa guthurima ndurarika uthiete 60%. Koguo tanjira makirikia megukora cigana marathurima na njira ithatu. Njira ya mbere ya guthurima marahuthira NEMIS area ya ciana ni miwe National Education Management Information System iyo ni njira imwe. Njira ya kere marahuthira niwe mwarimu munene wa cukuru ri tatwira cukuru yaku ina ciana cigana no tuhena maritwa. Njira ya gatatu we sub county director wa githomo ri sub county yaku ina ciana cigana nona njira icio ithatu makaringithania ni magacoka makarora mbeca iria matumaga one makanyitukia riu kuratuika mwaka uyu ungi ni tukuma NEMIS tuthie KEMIS nigetha riu maundu mothe makonie murutwo mothe kuma nathari nginya university thirikari ukorwo ina maundu macio. Tuthie page 8 niho nguthie tondu ndaugire atiriri ndukangararia tondu ni ndi mwana wa ngatha kuratuika atiriri mwana wa ngatha ndari ngarari thirikari niwe kurihira SHA andu aria matari na uhoti wa kimuhuko. Twina makiria ma andu milioni 1,500 Kenya aria marituheirwo na aria maroretwo makona matingihota kuriha ona ciringi 300 o mweri. Uhoro ucio waheanwo nu ni president akiaria ekuria Mombasa na Mombasa gukurire President William Ruto Mombasa ni uramithie muno tariu arari kuruguria muta kiria njira njeru ya reri irakirwo haria kuma Miritini guthiru nginya Mombasa thiini no nyita reri irarire bilioni 6. Koguo tene reri irakinyaga haria Miritini riu nigetha ukinya nginya Mombasa Island thiini ri ni urithia na reri no riu ri kana ni amirigo hena andu marauga ni mahurwo andu a taxi andu a taxi ri aria maragiraga andu haria Miritini tondu marauga atiriri reri ino yarehwo ri no iri hagia bia cigana ciringi 50 kuma ori kuma Mombasa nginya Miritini ni ciringi 50 na taxi ni hakuhe ngiri taxi irari hagia 350 nginya ngiri ni gukwira ni hakuhe ngiri riu andu a taxi ti akenu ni undu wohoro uriku ni undu wohoro ucio haya ni wona no ugwika undu keni aya urakaria aya uguo niguo bururi othe ukoragwo hana taru kama ona tungiga undu mwega haha ri kuri aria matarawenda ni kurakara mekurakara tungiga undu moru haha aria marawenda ni gukena megukena muno aria marahutio niguo marakara one riu gicoka hari he president na horo wa SHA ri arauga Mombasa thaici ni ikite wega tondu hari andu milioni 27 aria registered SHA Kenya yothe andu 800,000 ni ya Mombasa na mwiko wega kondu roya SHA miowe uratuka tiriri SHA ado milioni 1,500 ado 1.5 million riu ni ndarigwo megota kumenya atia tondu kuri andu ingi mangioneka ta meno ni andu aria tupua andu ngerigo ni mundu na kiria otho na tandu tungihuthira machifu assistant chief athuria itura ona andu a kanitha ona andu a itura ni megukwira mundu ucio na tukiaragia mari ucio ndangeta uri ari ndangiona ciringi mbeca icio koguo arihirwo na ndenda kumireria andu njoroge ndimere maingire thiini wa SHA kondu uraingira ingira tugiginyanage wingirite kana tiguo ya no gutie kindu kiaga tumathina twake tumathina turia twikuo tukuhuranwo na tuo twamenyeka no tungimenya kindu ni kiaga kana ni kiuru ati tutari thiini wakio. Haya ni tuthie page 10 ni wahona ni ndona Waititu hari rugongo hantu gikaranga kidogo ni ndeto cia governor wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu ri irari ni arendaga igoti riteanirie gutuirwo gwake kuoho miaka 12 kana huro faini ria huriro ya milioni 55. Jaji araugire ati wa igoti nene araugire wethi na mbere na wikara Kenya dina mbere na kuhiuria ndoigwa the judge declined the application affirming that the sentence will stand while his appeal is being processed. Anyway Waititu ni mugiria kurugama gite kia giuteti kwa hinda ria miaka 7 ugigathitangwo na uhoro wa corruption woho uconvictwo ndwitikiritio kurugama. Haya no igwe igoti ni ria mugiria miaka 7 haya na kuo kuhagurwa kumugiritie miaka 10 riu kana igothie concurrently kana igikara miaka 17 agikarugama ringi mahitia ma Waititu wa githiji mari mariku kuratika atiriri the trial court igoti condemned Waititu for engaging in self-enrichment endeavors. Gitini kia governor wa Kiambu ri Waititu handu atungatire andu a Kiambu ri ni kiekaga ni gwitongia we mwene
ate gwe kawira heanire ga ciringi milioni 588 gagwa kabarabara na wira ucio hau niho agaikirio ciringi 25 ciringi milioni 25 getueku ya milioni 25 milioni 25 nigetha heane tendeo flood tender no kogwa daire milioni 500 mai acha ni wira wari wa milioni 500 mai 80 agicokerio milioni 25 account ni yake na nikio itua ria igoti ria riri urihe fine ya milioni 50 tondu mbeca iria wacokerio kana iria waiya uhuragirwo double na nikio yerirwo milioni 50 agicoka icingi milioni 3 ni cia no ni waigwa ni kureherwo areheirwo tikoia ni kureherwo areheirwo ni uria aheire tenda hau ni ho anyitũkĩirio haya hau kianda ri fiori yes mawakiri kianda pio mawakiri na andiki a mohoro ni mararegana riri na tha mweru retwo wa cyber crime tarikuratika atiriri ni mariti igoti riteanirie cirio cio kana rieherie kaundu karetwo Controversial Computer Misuse and Cybercrime Act, arguing it has become a tool for state suppression of speech and digital rights. Makaiga ati watho cio uguo hana ri no ugiririe a Kenya kwiyaria na thirikari ina kanya ga guguthitanga kana gugutwara igoti-ini ni undu wa uguo rimarendaga part kau ka igoti ka watho cio ri keherio. Haya Njoroge ngoda tuthie riri ni tuthie nginya karatathi namba 17 namba 17 guku Nairobi ri he kundu mugu wa gwitagwo Jobless Corners. Jobless Corner iria cikwa guku Nairobi ri hamwe ni haha Jivaji Gardens, Nairobi Cinema Park, iyo iha Nairobi Cinema hau o hau farafara ya Moi Avenue haria mwisho-ini hena Kencom na Uhuru Park. Ugethi handu hau ri ni ukuraga hari andu ingi muno maikaire thi andu cio Njoroge ni andu athomu niguo gatheti iratwira muno ni andu mathomete university mena degree na marikitie amwe na matura na CV ciao makoragwo hau metereire wira taru ndina mundu witagwo Bogua ri ni ritwa ringi riake ndiretha Moses Bogua eno kurwa miaka 36 atindaga hau Jivaji akomete nyeki-ini heka nyeki. Bogua athomire mechanical engineering nari na kabiacara kanini na nekaga urimi no maundu macio ni mawacokire makimutwara na njira tari njega tamenya mutumia wake akimutiga mutumia wake akimutiga na agithina ciana ahara ati ndagikara na ngia we Bogua rauga atiriri hau matindaga Jivaji nyeki-ini ri nionaga andu 10 mena githomo kia university matindaga nao hau tondu igwa hena andu metagwo hau andu geci ati acio ni andu bateyui kwina engineers, teachers, statisticians and computer scientists maikarite hau no hindi o me hau ri rimwe ni magwagira kibarua taru mundu agikonaga press conference ni ametaga mundu aria muhure ruhi muhe ucingi 500 ni dona nikiona mundu kama uakiariria muingi hena andu hau marahura hi moya go hau Jivaji na haria Nairobi Cinema Park, Kencom na Uhuru Park ukiaria ri andu mayoko thutha waku magukenerere maheo cingi 500. Haya mundu angiura Nairobi akorwo ndaramenya kuria arathima amakorari ni mamwiragira kuria arathie taigwe raiga atiriri if I'm lucky I get a commission maybe 100 or 200 by helping passengers find the right bus. Tari wona gikomo ndaramenya ginya bathi ciako na cio agirwo kuri wathi wakora ndacio ri atani umutigire kanyamu ne ukuria bathi yako ne yagirwo ha Willy Maina ri ena miaka 28 athomire university imwe ndikumianirira na akigia Bachelor of Commerce degree mwaka wa 2017 university imwe private goku Kenya. Maina endaga kuruta wira gwa finance tene kwa maundu ma mbeca arauga ageretie guikia marua makiria maigana rimwe na ndari ona handu agwitoira na orikia ria CV ria ciringi 70 ucio ni ngiri 7 arauga ahuthirite mbeca nyingi muno ni muno guriu arauga arenda tu mundu ungimuonera ciringi ngiri 10 anjiririe egg turore business ungimuonera ngiri 10 tu no empowerment uri agire korwe gikaru empowerment ya gukora data this is what empowerment should mean arauga tu arenda ngiri 10 agie na kanyamu kau ka matumbi even that feels impossible, he admits. Still Jivaji has become a heaven for him. Ile tora hali ya Jivanji atiriri Kamau
akagũrĩkĩria tu kũringana na Commission for University Education CUE and Economic Survey 124,000 graduates joined the job market last year. 124. But only 78,000 jobs, formal jobs were created. Kogo nona twarekereria andũ ngiri 124 no ngiri 78 no cio no mekuona wĩra andũ kĩndũ ngiri 50 marĩkia ku graduate rĩu tũtarĩte nginya kothi cingĩ matinona wĩra kũringana nao marauga atĩrĩrĩ education has not guaranteed employment. Gũthoma to nginya wone wĩra. Determination has not secured opportunity. Ona gũkorwo ũkĩgiginyana tu atĩ nĩ ũkuona mĩeke. As the sun sets and the city lights come on, ũrĩa kũratukana ũkona matawa ma gĩcuka manjia gwakana. The men and women who spend the day on park benches drifted to Nairobi streets. Arũme arĩa kana andũ arĩa matinda maikarĩte thĩ kũrĩa mĩkĩra-inĩ ya taũni acio hau jobless corner nĩguo ningĩ macokaga makaingĩra taũni thĩinĩ ũkarigwo mathikũ makũrĩa kĩ. Some go to bus terminal. Amwe rĩngĩ gũthiĩ stage ya bathi. Others go to hustle. Angĩ megũthiĩ gũcaria kaira ga ũtukũ. And others are crammed into rooms in the city outskirts. Amwe megũcaria tũrumu tũrĩa tũkomagwo gũkũ Nairobi twa raithi. Rĩu mũndũ gwĩtwo Maina niwe chairman wa Nairobi Masafara Foundation. Haya nĩ kũrĩ? Nairobi Masafara Foundation. Maina ikorwo nĩ ũratũigua tondũ okorwo nĩ ũkaigua nĩ ũgũtwĩrwo no tũhe na kuona mũndũ wĩtagwo Maina Safara na no ate kuona namba yake genuine nĩ atũkinyirie. Kamau no twĩrutire. Of course, tũngĩruta mũndũ ithano no tũmũhe gatirore. Aiga gatirore ka ngiri 10 nĩgekũmũteithia. He dreams of raising just ngiri 10. Arauga ngiri 10 tu anjie ka biacara ka matumbĩ egturore business. I promise nĩngũmũhe ithano nawe mũhe ithano. Hatirĩ na thĩna. Sawa. Mũndũ kuona namba etagwo nĩwe chairman wa Nairobi Masafara Foundation. Yes. Yeah, let's do it for him. Tũkĩrie njamba ĩno itũ etagwo Maina. Na andũ aya mena mawĩra ũgathiĩ harĩa Nairobi wona andũ acio mena bahasharĩ ukamori ukoya maratathi ukoya eri tugucie njamba ĩno njoroge reke korwo wĩra witũ ũcio nĩ tuoya kanie gwĩkĩria ciakwa thaa ici aca ndũkambe kũnjikĩrĩra reke twambe tuone namba yake nĩkwenda gwĩkĩria ithano mũndũ gũtuona Ango Maina Safara chairman wa Masafara ũikaraga ikaraga ha Masafara akoragwo rĩrĩ Mr. Maina chairs the Nairobi Masafara Foundation. Tungeba ko empower ene ko taguteithia acio angĩ tiguo tugucie njamba ĩno nĩ tugucie njamba ĩno itũ agũtirĩ ũndũ ũngĩ ndetekania nawe 100%. nĩ no nginya tũngĩmuona ona Morgan rĩ ũyũ wa bangĩne nĩ andũ aya Morgan nĩ gũthũka hau wethe Maina chairman wa Nairobi Masafara Foundation. Hau nĩ Jivanjika nĩ harĩa cinema Nairobi cinema rĩu hake hatiĩrĩtwo akora Jivanji. Jivanji. Yeah, I call Jivanji. Jivanji has become a haven for him. That's. Edha jabeo Morgan. Girisho ikomi ukona cio. Atigo joroge. Ya nĩ ndetikira. Katugucia andũ tugucia njamba citu. I'll give 5. Na wewe hene 5 aratuthio tugira mwiroreri hau ati eke atireke tu mwiroreri ũngĩenda rĩ. Angĩenda ũndũ ũngĩrĩta hagĩkorwo he no ngĩrĩ mwiroreri atuingĩrĩre rĩ. We have no problem. Turamba kũgucia Maina chairman wa Masafara. Na kũngĩhotekeka nĩ ũtũrere tũrĩ mũno hana. Ndio nĩauga nĩkĩ arenda. Ona no tũmwĩte ona haha. Reke tũteithie andũ aya itũ njoroge. Acha tusaidie jamaa kuna 28 years. Ameumia sana hapa Nairobi. Na nĩ mũthomu. Koguo nĩ ekĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Athomire finance. Nona nĩ ekĩte ũrĩa kwagĩrĩire akamba agathia agathoma. Rĩngĩ aciari ake magastruggle kũmũthomithia kana we agethomithia tondũ methomithagia. He has done what he's supposed to do. Koguo ũcio ndarĩ na koguo na ndĩrakwĩra ũhoro ũcio wa gaturore ndakaũhũthie. Kau niko gĩa kũmũtongia. Kebesha no na andũ batige kũira harĩa marĩ. Kau niko gĩa kũmũtongia. Ati njerera wĩra ngoro ndĩ ndereba. Mwĩra ũcio wa ndereba ũgĩkĩruta no kũre. Ũcio nĩguo ũtongagia andũ. Yes. Ngĩonete ndĩkĩrĩ na examples nyingĩ mũno cia andũ manjirie harĩa thĩ na makĩambata. Ena mĩaka 28 rĩ. Maina rĩ. Ona ũgakora nĩwe mwene kĩrĩa thoko ya matumbĩ Nairobi one day. Tondũ na mũndũ andũmĩra ngiri igĩrĩ kuma US etagwo Wangui wa Gathua ũndũ tũmwĩtaga Wangui wa Iowa. Koguo na nĩ ndatigia ithatũ. Ũraruta ithano. Icio rĩu nĩ cia kuongerera. Nĩ kuongerera stock. Gũtikĩrĩ kĩngĩ ũraruta kĩrĩa ũkugĩte. Na thimũ nĩ tũkũne macekare nayo. Mũndũ kwena mũndũ ũcio Maina wa Masafara chairman wa Masafara gũkũ Nairobi
amwire uria tungithania nake Morgan ni akumwetha Morgan ni ukumutrust wega yu ai Morgan wabanga-ini ai kauni kawira gathiru ucio ni wiguaga ally and confidence kabisa ucio ni horo guthira ona Kamau neti aranjira atiriri aikoro no athie no turugame nake na amuhe nginya wira ambe utume mbia wara neti kira mbia wara neti sawa tugucokereria na ngatheti ya The Standard. Good morning. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Kai magioka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutu naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers mwea we muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Citizen Duke, the home of discount. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discount. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Roy Rotan BD House 3rd floor Zibone 0718 00 4455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or
and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyitanira na Sesta Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwegagaro, Rekereria Vibes. Twacoka niguo turekereria na gatheti na ungejetekeria ri ungejetekeria no gwete Ken wa Muthithi Ken wa Muthithi auga ni agusupport Maina na tura ithano cia matumbi Ken wa Muthithi ni shabiki tu muno kuma kuria Muranga na matumbi mawonegere Muranga Shato umuthi mara kuithia passes free magikongwira customers ao koguo Ken wa Muthithi onegere Muranga Shato ture ithano cia matumbi no rikane riri hari ogithina na kuria kundu gwitagwo Karirana ri he handu etagwo Camellia Gardens mwene kwetagwo Jane Kife onake ni ajikirie ciringi 5,000 ne njega muno thengi muno Camellia Gardens mudo gwetwo ma etagwatia Maina wa Masafara already na agree yake mugwanja haya na cia kwa 5 icio cigana icio 12 wewe na 12 dena Martin Masharia dena Gabriel Dungo na dena James Ibogwa yes ni mekirite kanya mukarito sawa riko goru mudo gwitwa Maina ucio wa Masafara chamani wa Masafara nigetha riri nake Maina ri tondu ekwendaga 10,000 ri daka oya ngeri one hau maikaraga ni Maina ici ni cia Maina eika ona nyoka viwa nyamaki magwa ni akomo support na Kupa Lemon iced tea ni na wa nyoka vina wagwa ndutugeka ici ni cia Maina eika edia tumatumbia gacoka kamenderia kahwa gaka kana cai Kupa Lemon tea ici ni cia Maina ona cia kinya milioni ni ciake fair enough eke uri ekwenda na mbeca cia cionere ni cia kwa citiari good ona no gira tumuone gasa isto gocinengera mase nigetha itiga gwikara na ithue mase ni tondu riri ni ngikara nacio ndi akora ndina mugwanja koguo ni ndina mugwanja igire cia Wangui wa Iowa na 5 cia Jane wa haria Camellia Gardens na cia kwa 5 icio ni 12 na ngutumira mase tukirikia show ino nigetha riri cinjehere itiga utukana ndikore tari ciakwa ni mundu no athie thimu-ini ukona tari bia ciaku Shylock Economy niguo gatheti ya The Standard eroiga ati tuharite Njoroge turakomba nginya gwa Shylock tuharire maturagira bia gwa Shylock na wagira mbeca gwa Shylock reke ngwire ne waneana indo ciaku tondu Shylock ni ta mahoyaga mundu aremwo kuriha predatory lenders anga mundu ucio ndakoragwo mundu othe ukombagira mbeca ta Shylock ri aroraga kiria waigirira ndui no nginya wigirire kindu ukamunengera kindu tuge kia 500 akona igana acoke ature hoyaga uremwo kuriha igana riu owe kindu giaku kia 500 wacerithiria thiko igire tondu mucara waku no ucerithirie icigaciarana akajia thimo igaciarana na thimo kakakakaka na rataku tamenya matumite andu magage kuria nigetha urihe Shylock Njoroge tu na depression no do Shylock Njoroge na andu ni mareyuraga no do Shylock kai wagithaka nduthie page 6 na 7 wone andu ni gukua maraka kama tatumia moneti uriro na atumia ganio mahenagiririo muno ni andu ya Shylock moneti uru to hindi wa ruiro atumia ni mahotaga kuhenererio muno makombe ni ndakwira nginya kuri icagi-ini andu ni matiganite kwina ndigano nyingi muno tondu mutumia akombaga na ng'ombe na ti yake hwaini muthuri akiinuka akora ng'ombe ni thire mutumia agakomba na mburi cia muthe wakora nginya ni yanitie na TV mutumia radio muthe aragurite ni huthirirwo gukomba atumia ni mahenekaga raithi muno gukomba mbia tigo guo mareka atiriri atumia agoka gwaku Kamau agakwira atiriri akira mutumia muratawe atiriri na he TV yaku na fridge na ki ndware gwakwa nigetha andu aya moka ri moka gwakwa ri mone gwakwa kwina indo cingituma heo mbeca nyingi he we ukamunengera akomberwo ri magacoka magagithie indo ogoko kwa indo ciaku riu andu acaira ko maroka makarigwa atiri kundu guku ithutie korete kwina fridge na TV na fridge cia goro na mafuriza na TV kai cia thire ku
riu ukonjerete tuthi page ke 6 na 7 wone uria akenya ingi marararira na matire kanyamu na matigitwo moko-ini ma andu ya metagwo Shairoko na guti mundu to Shairoko nuko Shairoko ni mundu ukombagira mbia nigetha ucokie na baita na ndakuheaga na ndahana ta bengi kana andu arenge kiria register niwe we yugagira faida ria eguthukuma Njoroge ni waigua atumia uria mareka atumia aya kwanja ya kuhika Kang'ei Kang'ei ewe wa mwana umwigire ugu akuhika aya ni wamona riu kira mareka ri ni kuhutia marahutia ciana na mucie nigetha marehe mathire birio gutigita rucine cia mutu akagora akarega kugura mutu ciana ikero ikumirire ranji message eri ranjira ati mushara wake uthiaga ona ta receivete na oyaga roni arihe roni how it's a living nightmare ugo ati roni guku nigetha ukombe Kamau urihe Njoroge taru jeri akiri atire tondu utaira gwa thirikari akombire ciringi 5,000 nigetha tondu murio ni athia trip na ndakure trip ici goro no waririkana ndaririkana ukihoro ucio riu ri kuma komba 5,000 ri mushara kiria roni ruhaicite rugakinya 8,000 thimu yake ndihoraga kaka aikara na Ivasha riu jeri ri mushara wake ri already umenya ni mutengerie ni igotie ni ndo wa squeeze the taxes ohoro yo it is no match to for the predatory repayment schedule kuligana uria ginya mushara wake koragwo hana ri ruta njira ucokete ugakorana na andu ya predatory andu amatire itheru tari wakiri uraragirwo ri ndeto ici ciuma kuu ri wakiri uraragirwo gwitwo Bobu Charo Bobu Charo Bobu ni athiete gwa Shairoko akio milioni 10 5 years ago no akiremwo ni kuriha anyway Charo Bobu agioka kwa roni rwa Shairoko romete milioni 10 roka milioni 72 can you imagine kwa miaka 5 no cio menye ni mundu ni prominent ni mundu wina mbeca igori ya Shairoko ni andu licensed ndugigiria mundu gwika uguo ton ni kuri backstreet na ni kuri angi no ni kiria mekaga amwe mehithanagira kindu itagwo riri hidden charges ndukumenya ni agreement yakwa niwe Kamau niwe ukire waiga atiriri negera kethimu no ngunegere 2,000 thimu no ni collateral wakire mo ni kuri ha 2,000 na thimu ni ya 1,000 ri thithi yake kioya akire waigita na nitwandikanire igoti ritingingirira agreement arafu kwa jaru reke ngwire ru guthukite muno tondu ru wa app na thimu ona icio njuru riu tondu mundu arakiro uguo ukaigwa ni kwenda kanyamu ukoya thimu ugathi app ni ugakomba take ngwire Kamau kiria mundu ahenagio nakio wira gwa atiriri urariha na 1% per day 1% per day ni kuga kwa mwaka ni 365%. There you go. Ogu akoro wakomba ciringi 10 gwa Shairoko ukaria ciengiri cigana 36 ngiri 3,650 mwaka ugithira iragithie kiongagirira ndo ni muthenya ini gako maita 365 ekoro maita 365 tondu ni per day 1% per day koguo kiumia ri ukorihite 7%. Njoroge atiriri wa githiji mundu ndungi undu ucio ndungieterera ukahuhota utegukomba kana una koni gukomba ukombe kundu kwega ta sako tegura mareka tatikombe gwirira mareka charging upwards of 30% interest for short term loans tari wikoro na wina kaundu ka hina hire makwiraga urenda mbeca tari nituge ni amenya we desperate ne maramenya ni urafatara mbeca no nginya wende mbeca ici imagine kurihia 30% iyo ni 1% per day ona ndungiota kuriha gutire biashara ona eriku kama wingiriha faita igikuhe faita ona utiwira ukaiga kuhe faita ukiritie 15% in the first month no nginya thie gikuraga uthio gikuraga nigetha ugakinya nginya ona igana tuthie page 4 Njoroge rukoguo fegi ni ogi muno ni ogi muno ni mamenyaga atiriri we kiria we desperate tuthie page 4 opposition kana mungethaniro ni wakirire president no marefi arehurira no nigathetia the Standard iraiga uguo The Standard page 4 ni wega kuga by the way ni wega wega tutike muda kone tare cito ndeto ona guthoma the first paragraph na second na third na githungu nigetha andu manyite turaiga atia kana gatheti andikite atia ta cithome wa githiji ni wewire gacukuru kuratika Kenya's next general election is not due for another 2 years but the air is noisy with political slogans ati kithurano gitigitie miaka iri no riera ritu ria gisiasa rina kindu kiretwo political slogan. In the recent days, the loudest chant has been two-term. In recent days, the loudest chant has been two-term. A corruption of two-term
chanted by allies of President William Ruto, which implies that the head of state will be re-elected to office. Ate inegene riria inene muno thacirira igwika Kenya ngima ni andu makiuga 2 term. 2 term kuga tere president athane maita meri miaka 10. Occasionally 1 term, a slogan coined by former Deputy President Rigathi Gachagua to mean that Dr. Ruto would only serve a single term, dominates occasionally. But that has hardly been the case in the last few days. Courtesy of Ruto's aggressive campaigning disguised as development tours. Campaign iria President Ruto akoretwo agika ehithanĩtie atĩ nĩ maendeleo nĩ itumĩte mugambo wa wanu tamu ohwerekerere watu tamu ongerereke nĩguo ngathĩti ya tamu abatane ngathĩti ya The Standard turathoma page 4 atĩ mugambo ũrĩkũ ukahwerekerera nĩguo marikite occasionally wa one tamu nĩ ikerukite thĩ watu tamu ukabatane ngathĩti ya The Standard iroiga haya tutigotinda hau tuthie o hau kando harĩa haraumĩra ciũria ciĩgiĩ rĩrĩ wĩigĩrĩrĩki wa candidate wa mũng'ethanĩro kũrĩa Mbeere North. Tathikĩrĩria mwĩroreri ũigue kũrĩa Mbeere North kaũndũ karĩa yumĩria nake na hinya mũno nake na nĩ ũgwati mũno kana ti ũgwati nĩ kaũndũ kekuo. The opposition no nĩ mũng'ethanĩro may have unwittingly matekumenya given President William Ruto's UDA a through pass after it picked popular musician Newton Kariuki aka Karish as its candidate for the Mbeere North parliamentary by-election. Meaning unwittingly ne kuga tetelera. Tarora irora. Tetelera ogo my brother. Unwittingly. Tetelera turore unwittingly ne ke unwittingly. Unwittingly means to do something without knowing or intention or through lack of awareness. Yes. Koguo ri ati mwena mũng'ethanĩro ri nitoroire gĩtĩ kĩa Mbeere North iranengera UDA makimenyaga na matekumenya tondu rĩrĩ Kariuki's Newton Karish no rarugama wa mwena wa mũng'ethanĩro eligibility as as Democratic Party candidate was put in doubt yesterday after it emerged that Muminji MCA the Muminji MCA had not resigned as a member of Devolution Empowerment Party which sponsored him in 2022. Kinya. Ati Newton Kariuki niwe Keneta Karish uria thaici urendwa rugame na kiama kia DP kuria giti kia bunge kia Mbeere North ni kugitenanga njaka na inwe kurugama na kio tondu riri arari MCA wa itura riretwo Muminji ri athuritwo na kiama kia DEP Devolution Empowerment Party nikio thurwo na kio 2022 na ndarakoretwo oima kiama kia DEP nigetha aneo ni kiama kia DP tigiti wa kurira giti kia Mbeere North. Taigwe ona speaker wa mundu gwitwo wa Mbwetago Josiah Thiriko ni aratariria ni arĩria ngathĩti ndari communication ni mwahetwo tondu watho ugite atiri kama una hani gwendo taurire the law requires one to be a member of a political party at least 60 days to the elections. Kinya watho roiga atiriri mwiroreri ni watho wa bururi ti watho wa Kamau na Njoroge na ti watho wa rucini watho wa bururi urauga atiriri no nginya mundu akorwo member wa kiama kia uteti matuko 60 tuthathuranite. Secondly, if an elected member switches party wakeri ogienda guthama kiama he or she stands out of office, but on this the speaker has to be notified. We mundu rumekana mutumia ume wapichi no speaker no ginyerwo and no one has notified me of either Karish or Duncan Boy. Na riu ne speaker wa bunge ya Embu Josiah Thiriko ragwa atiriri nderetwo ne Karish kana kiboi ati ne moimete itecia ciao koguo mundu wakire atigwo kiwanja ikana mubira Leonard Muthende atigwo ika niguo kuroria atiriri no korwo andu aya opposition matagukagerio kurugamia andu aya o eri uyu gwitwo kiboi wa chama cha kazi no uyu wa DP nundu wa kindu gitagwo technicalities kategori atiriri by the way Njoroge githurano ni kiari gikiri kia November November mweri cigana
mweri 20k mweri 27 yes eniguo nike mweri wa 11 na twe mweri wa kenda na turerwo thiko 60 akire na thiko icio no asha nduthikireria a public officer who intends to contest in election under this act shall resign from public office at least 6 months before date of election. Ni atia nao na kwali shira to ni thangwale na maundu tamaya. A public officer who intends to contest in a by-election under this act shall resign from public office within 7 days of the declaration of vacancy. These sections are not apply to the deputy president, member of parliament. Ni mahetokete. No riri, korati katriri. Thiko 60 ko resign nigetha electionary period irajiari. Tatigithi kumari nginya githurano ni thiko cigana ndigani. Taru ketara umuthi tumori 18 oya thiko kenda ici ucoke meri ino iri hena thiko cia kurisaini we. Asha he kindu he andu tarahota guthoma. Ni hau ndakuna the section states a member of a political party who intends to resign from a political party shall give a written notice. Matianite notice. They ukiheana. The clerk of the relevant house of parliament, if the member is a hena thiko ya nao mari. Asha gatheti ndirona ta hena undu. Tugathura na mweri 27 mweri wa 11 umuthi tu mweri cigana mweri 18 mweri wa kenda tandarire cine thiko cigana iha njoroge ni thiko nyingi ni thiko kwa 70 niguo tondu riri tugitara tiriri kuma riu ginya November ginya October 27 ni ginya October 17 ni thiko 30 haya mundu aredwa akorwo aricenete thiko 60 mbere ya githurano koguo nona hena matuko wakere nomination inere ciama ifati gukorwo ine agani one ni ongucia ni nomination ngucia ni kone na maritwa runo uria ko hihi wa ukina na maritwa nire nomination tondu ni ndona muturire Justin Muturie na Muturi no yari attorney general ko ni mundu we watho arauga candidate wake ri ni arisainite kuma kiama kia DEP Muturi ndage ka mistake asa speaker aiga donete speaker no yagirie gutwarirwo yagirie gutwarwo speaker aiga atiriri I have not tadikiriria kweli Justin Muturi ne kama hitia tamaya tadikiririe taigwa speaker has to be notified and no one has notified me of either Karish or Mbui switching matinanite nikiragwa atiri thirikari opposition may have ikimenyaga kanete kumenya ikendaga kanete kwenda niteranengerire Leonard wa UDA chance tondu kifoi na mundu gwitwo Karish no magirio na technicalities no tugweterera tuone ithiria kwira maundu ma mothe maringanaga na mundu uri arona no rukithi tukurora kiwa ne mutigire kwahota kunyitana muthende atigairwo kiharo eke atana kio muthende tadikiriria kwa jano questions emerge on the eligibility of opposition candidates in by-election. This was another moria. We na ni page 4 ya gazeti ya The Standard. The Standard. Yes, tuliki na page 10 Mr. Gedeji no do amatha. Dagitari Chris Waboine okanigetha tucire cia mathina mada. IBC rauga ndiri na mbia. Cithurano. Riu nayo ni atia maundu maya namo. Marauga matina mbeca mumane. Matangekire githurano na mbia ciao. Mariga marenda 1 billion no mahetwo milioni 778 na marahura thimu ture ciarende royo bilioni imwe ni ya githurano kiria kikinene kandi kia ni gikini ici nini ithurano ici nini iroka no ni ithurano 24 tureka ithurano 24 by then mweri 27 ni ndona hau ithurano 24 nicio tureka na turenda 1 billion IBC nengeretwo milioni 800 na irahura thimu ture ciarende royo marenda milioni 200 mekithie ithurano ici ithurano igoro njoroge ithurano ci igoro waigua ni kurathuranwo ri ithurano ci igoro reke ngwire taru geke kinene gia 27 twetereire o ri ni mabilioni 40 aiko ici toto tonini uturoya bilioni 1 ikiria kinene we anadia kemaka niki ithurano kigoro eni pio kwaja kigoro nginya kuri we urarugama no yoguo edo ndakionire MC akihũthĩra kuma milioni 5 aiko kwaja ndoikaine nigetha athurwo MP ni ahũthĩra kuma milioni 50 ona mundu akahũthĩra mbeca muno ni umanire riu no andikana story ya kuria mbere no thire ni gutuhe ni tugucaria mawakiri niguo riu hani ho mawakiri mokagira na mawakiri matimamenya atiri riu horo waku gati wakiri araiga kuringana uria arona mwena uria riri wakiri wa muthemba ucio ndabatie kuonekana guku niguo ka wakiri uria urataura watho ta uria uhana ngwiciria hende ya kuneana maratathi
agabane na maratathi ndũngĩcenjia ni hari time ĩrĩa wagire gũkorwo na maratathi nĩ tũkwenda tũmenye maũndũ macio nĩgetha tuone kana mũthende nĩ mũtigĩre kĩ gĩharo ni kĩharo kĩrĩkũ ĩgũtigĩrwo mbere nothe arĩa makĩmenyaga kana matekũmenya nayo nĩ technical na wajĩra mũndũ gwĩtwo ũrĩa nĩ wakiri tũgwatia Justin wakiri wega tu na nginya Attorney General ikuona ũrĩa Justin Muturi Mwashimi wa na ndikuona ũrĩa ngathĩti ĩngĩkira ũguo hĩ yandĩke itarorete no mũhaka korwo hena kaũndũ nĩ koguo nĩtũgũthikĩrĩria either Muturi akorwo right na ngathĩti korwo wrong kana both of them nĩ sawa na tondũ gũtirĩ witũ tũgweterera tu witũ ũratũma ũngĩtũma tũrũe wagĩrĩire nĩtũrĩkie na rĩrĩ na sports nĩgetha ngwĩre nginya rĩrĩ tũgũkorwo nakĩo ũmũthĩ ira nĩ ũrakĩonire page ya mũico ĩratwĩra mũndũ ũretwo Small Faith ũyũ nĩ mũndũ wĩrutanagĩria mũno na rĩu nĩ kĩrĩa ngwenda gwĩka rĩ nĩ kwĩra akenya nĩ kĩgũkorwo ndĩrenda tũthiĩ ya nation mũico nĩyo yandĩkĩte program wega mũno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngwĩre ũmũthĩ mahenya marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan mũciĩ wa Tokyo nĩ kĩgũkorwo kuo Kenyan time wa mbere nĩ tũgũkorwo na hits ĩno ndĩkoragwo na final hits nĩ kuga nĩ ta semi final ũguo gũkorwo na ihenya rĩa mita 5,000 tũkĩrora ateng'eri aitũ Faith Kipyegon nĩ gũkoretwo ndakwĩra ũhoro wake mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Chebet Margaret Akidor na mũndũ wĩtwo Agnes Jebet Ngetich acio nĩo mekorwo makĩrirũkia bendera itũ thĩinĩ wa ihenya rĩu rĩa mita 5,000 ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo kwĩna final ya gũikia itimũ na tũgũkorwo tũkĩrora mũikia wa itimũ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũgwĩtwo Julius Yego no mbica ĩrĩa ũrona TV-inĩ yaku nĩ akenya arĩa mathiĩte na mahotete mĩgathĩ nginyagia rĩu kana megũkorwo makĩrora mũthenya wa ũmũthĩ ihenya rĩa kana thaa 7 na ndagĩka 23 mahenya maya mekwanjia kana tũkwanjia kũmũrĩka mũno mathaka maya ithaa rĩa thaa 7 na ndagĩka 5 nĩguo mahenya ma 5,000 meters ta semi final nĩ hits na tũgũkorwo na ateng'eri Faith Kipyegon nĩguo ndakwĩra Beatrice Chebet na Margaret Akidor na Agnes Jebet haya nĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo gũikia itimũ na tũgũkorwo tũkĩrora Julius Yego thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 2 rĩ nĩ tũgũkorwo na hits cia ihenya rĩa mita 800 na tũgũkorwo na Mary Moraa Vivian Chebet Lilian Odira na Sarah Moraa handũ hangĩ tũgũkorwo tũkĩrora hihi a Kenya nĩ ihenya nĩ thaa 10 itigetie kuota ihenya rĩa mita 800 rĩa arũme na rĩgũkorwo rĩ semi final rĩgũkorwo ĩ final tũgũkorwo na Emmanuel Wanyonyi Kevin Kimtai na mũndũ wĩtwo Nicholas Kibienei kana Kebenei acio nĩo akenya arĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya ũmũthĩ tũkĩhoka atĩ nĩ tũkuongerera mĩgathĩ no mũthĩ gũtirĩ na mũgathĩ gũkorwo gĩcindwo kamahenya ndakwĩra ihenya rĩa mita 5,000 ihenya rĩa mita 800 na gũikia itimũ na mita 800 rĩa arũme na airĩtu tũgũkorwo tũkĩrora semi finals cia mahenya macio na tũgakĩhoka no mũthĩ gũtirĩ na ihenya tũratanya mũgathĩ na nĩ wega tondũ bũrũri wa Kenya nĩguo namba 2 Amerika ĩna namba 1 na mĩgathĩ 10 nayo Kenya twĩ namba 2 na mĩgathĩ 7 ina ya dhahabu umwe wa silver na ile ya bronze na nĩ wega kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ Kamau ũngĩenda kũmenya maũndũ megiĩ ũhoro wa mahenya na mathako macio mothe rĩ ndeto ĩrĩ gũkũ kwa Inoro gũkũ kwa Inoro nĩkuo ũngĩmenyera maũndũ ta rũciũ Friday ithaa igima ndĩgakorwo rĩ maũndũ ma mathako Njoroge wa Gĩthĩnji Festus Lango na Mũgũre wa Karuiro kabisa Njoroge itanamũkĩra ndagĩtarĩ Chris Wambui atũthomithia ũhoro wa mathĩna ma nda kwĩgitĩra kwĩmenyera na kũrigitwo rĩ njĩtĩkĩrie tu kwa heshima he njamba njũĩ ndũmĩrĩri ya macakaya etagwo Robi nĩ wa kũrĩa Magumu cũcũ wao Hana Njeri wa Gĩtiha nĩ arahurũkire na agathikwo wa kerĩ kũrĩa Magumu gwa Kanyua kĩna Ngobu itũra-inĩ rĩa Kĩbũyũ koguo ndĩmahe pole sana family ya cũcũ Hana Njeri wa Gĩtiha pole ni sana nĩ gũtigwo nĩ cũcũ ũrĩa ũkahurũkio wa kerĩ kiumia gĩũkĩte kũrĩa Magumu gwa Kanyua itũra rĩa Kĩbũyũ Robi na family yanyu yothe ciana cia cũcũ na arĩa maretaga cũcũ pole ni sana Hana Njeri wa Gĩtiha arohurũka ũhoro nĩguo reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha we mũkorwo na mũndũ gwĩtwo Chris Wambui na nĩ ithaa rĩa thaa 2:30 rĩ tũkona Bethi wa Katutu kuma kũrĩa gwa kambuni ya wendi ya mĩgũnda ĩtagwo Overstone Properties Limited twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre yes na wandĩka ngathĩti icio igũrũ mũno tondũ in order to succeed we must believe that we can nĩguo kĩandĩkĩtwo kĩa mũthĩ in order to succeed Business Daily ya mũthĩ in order to succeed we must first believe that we can good ukanda gitari sawa